Nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ wa Muthingi TV, karibuni sana. Tũgĩthiĩ na mbere ikereka-inĩ rĩrĩ, no wega ngũmenyithie tũgũkorwo na njamba irutĩte wĩra mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri, makĩrĩkaine na we don't have time. Nĩ magũtwĩra nĩkĩ gĩtũmaga mauge we don't have time. Tũtanakinya hau ngũmenyithie gĩkabũ gitũ kĩna mbeca iria tũrakũnengereria nĩgetha ngorwo ngĩkũ-introduce kũrĩ Patrick Kiarie na Tabitha Kimani. No tũtanakinya hau twĩna mbeca mũthenya wa ũmũthĩ twagia gũkorwo tũgĩgũtũngia mũnyaka, nĩ tondũ kũgũrũ kũrĩa ũkĩrire nakuo kwagia gũkorwo gũgĩgũtongia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩhe mathirĩ, ũhũre njeki kawĩra karĩa ũrakĩruta. Koguo thĩinĩ wa screen yaku nĩ ũrona ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka. Ũrabatara gũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũgekĩra paybill number nĩyo 825454, ũgekĩra kiugo Muthingi hau ha account, ũgekĩra ciringi 20, 30, 40 na kinyagia 50 ona gũthigana. Na ngũmenyithia atĩ maita marĩa maingĩ ũrathaka mbeca ici nĩcio irakũhotanĩra gũkorwo ũkĩiyũkia mbeca ici. Koguo the more you play wĩna chances cia kwĩhotanĩra mbeca ici. Ũgathiĩ harĩa halipa na M-Pesa, paybill ugekira 825454, account number ugekira Muthingi, ugekira ciringi 20 guthi igana, na no uthake makiria ma rita rimwe. Ni tuko tukienera muhotani ni 8:20 in the morning, cikihanda thaa 4 ni tuko tugikandiro ngwire no ucio wahotana rucini rwa umuthi ciringi ngiri igana rimwe. Twina mbeca ithuĩ rucini rwa umuthi, koguo mundu witwa Kiarie na Tabi ithuĩ twina mbeca. Na turahe mwiroreri witũ ti inyuĩ mwiroreri witũ ũrĩa twĩroragĩra mũno makĩria, inyuĩ tũgũkorwo na inyuĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ climate change, na karibuni sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩgeithia mwiroreri witũ njamba gwĩtwo Director Kiarie, karibu sana. Asanteni sana kwa Muthingi TV, ni gĩkeno rũcinĩ rwega. Pole jamu yuma nyingĩ no nĩ twahota gwĩkinya nĩguo. Asante, nĩ twakena mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ, na karibu, twakena gũkorwo ninyo muno. Asante sana. Gatha ya kuria nimetumidigi ni Murang'a kana ni Kiambu. Karibu sana. Asante. Geithia mwiroreri witũ. Mwiroreri origine tumugeithia na ni twacokia ngatho ni gukorwo no mutwetereire nigetha tuke twarĩrĩria maundu maya mogarũrũku wa rĩera. Tuma kuria Kiambu County ni kwa ofisi citu ire gikundi kia we don't have time, na tugagikena ningi ni gucera guku Nairobi. Nairobi ni kwega makiria matura maya ma Lavington. Ni kwega, ni kundu kwega. No ithu ni gũgĩũka tukaga tukainuka miene yo wauma. Na twakena kunyitanĩra na inyuĩ. We don't have time. Mũrongoreirie gwĩka atĩa na mwĩtaga ũguo nĩ kĩrĩngĩ tũkĩambĩrĩria just to have a brief ya kambuni ĩno na ũrĩa mwĩkaga. Nĩ twĩ mũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra climate change kana marĩa matũrigicĩirie, no nĩ tũigue kuma kanua-inĩ ka director mwenyewe, tũigue nĩkĩ kĩu mũkoretwo mũgĩka. Okay, gikundi kia we don't have time kiambĩrĩirie mwena wa Sweden mwaka wa 2016. Anene aitũ kana wa CEO mĩbinde mũnene gũkũ no nĩ gũkĩria nene arĩa makĩrũgamĩrĩire maikarire makĩotire na mahinda na otore wa ngari wa Maathai akiuga no nginya tũcokie rwĩ mũkaro kumwo nĩ gũtirĩ mahinda, maũndũ maingĩ mathũkĩte ma rĩera, makĩũria rũciũ na marikia kwĩũria rũciũ rwa ciana ciao. Hau nĩho mambĩrĩirie gĩkundi kĩu kĩambĩrĩirie mwena wa Sweden no gĩtambĩte nĩ kĩnyitĩte njambo nĩgũciĩtagwo gĩkũndũ guothe nyambo one nĩ kĩnyitĩte nyambo gĩkũndũ guothe, na tũgakena ithuĩ tũrĩ ahuhia coro, tũrĩ akwĩra andũ tũtirĩ na mahinda, rekei tũcokie rwĩ mũkaro, rekei tũmenyerere marĩa matũrigicĩirie na no mũtuone, na nĩ tũkwenda kũnyitanĩra na inyuĩ na mũkorwo part of us. Asante sana. Nĩ ngatho mũno. Tũgĩũka mwena waku Tabi, kũrarĩ na climate summit ĩrarĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũrakena mũno twĩta bũrũri wa Kenya na kinyagia gũkorwo tũkĩrirũkia bendera atĩ no tũkorwo hau tũgĩkuruhanio hakinya nĩ gũcenjia maũndũ megiĩ mainie na climate. Tũraheo mũhari wa mbere. Ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ the summit ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩrĩka? Mbere nene tukacokia ngatho nĩ ũndũ mũgathe president niwe wa organize maũndũ maya mothe. Na first of all ni gwĩkĩra bũrũri witũ-inĩ map ya thĩ yothe. Kũrarĩ na nene ingĩ mũno, presidents mokire over 20 kwarĩrĩria ũhoro wa ũgarũrũku wa rĩera. Ũguo nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ, ũgarũrũku wa rĩera it is the hottest topic, kana nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio mũno kuma ng'ongo ciothe cia thĩ. Na tugakiuga ũguo kũrathiĩ rĩ, makinya marĩa marakinyũkio rĩ nĩ mega, no to presidents kana nene megwĩka maũndũ macio mothe. Maũndũ maya mothe mara involve
ithuothe kuma Africa summit ya uma Africa ningirathire New York na nĩ maũndũ manene mũno mararĩrĩrio no nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ niĩ nawe nĩ tũgwĩka atĩa tũgũcenjia maũndũ maya tondũ tugaga atĩrĩrĩ arĩa mekũrĩa no mikakati megwĩkĩra but the real actions cikwambĩrĩria na niĩ nawe na nĩgetha tũhote gũtangĩra ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũyũ nĩ ma nĩ kũgarũrũkĩte tũngĩthi kũrĩa nja nĩ ũraigua riũa rĩrĩa rĩrara rĩrĩa rĩara karacina mũndũ rĩracina mũndũ ũrokorwo ũgĩthi na njĩra nginya andũ a wetha makauga ndũkerekererie riũa rĩrĩ nĩkĩ riũa rĩrĩ nĩ tuge nĩ tirĩega ũguo tondũ nĩtwĩragwo na mwana ũkĩrĩra twĩragwo nĩ ũndũ wa gũtithia mwana riũa riũa ndũgoterere rĩhiũ mũno nĩ karĩaga vitamin D nĩ kaugokaga ithaa-inĩ rĩrĩkũ ithaa tuge kuma thaa ithatũ kararĩ kuma thaa ithatũ nginya thaa ithano hau ũguo no rĩu ndũngĩota riũa rĩu tondũ nĩ rĩkũrehe cancer there is a cancerous nĩ rĩgũkumagaria tondũ those rays are not good ti njega mwĩrĩ-inĩ witũ na nĩkĩ gĩtũmĩte macio magarũrũke over time since 19 tuge back then miaka ta 60 mithiru uhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio but what tũkoretwo tũgĩka atĩa anene itũ ona ithuenye na rĩu ona ũngĩthi kũrĩa thĩ ũrie mũndũ nĩkĩ kĩratũma riũa rĩarĩ ũguo ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra gĩtũmi ndathekire muno ngiona mũmbunge wa kũrĩa nĩ Kisumu East akĩheana akiuga ũrĩa Mombatha kwĩna ũrugarĩ no example ya aheanire rĩ ndoĩ rĩu tũrageragia mũno kũhana karamenya nĩ mogarũrũku macio na tũrauga atĩa mogarũrũku maya ũguo marathiĩ magarũrũkĩte rĩ everywhere kũngĩ gũkaura mbura nene kũngĩ gũkara riũa rĩũru biũ no tũreka atĩa nĩ tũkũhota gũtega ũndũ ũyũ ũtanakĩra harĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũngĩcoka na thutha harĩa warĩ tondũ rĩu nĩ weka atĩa twĩragwo prevention is better than cure mũrimũ wanaingĩra mwĩrĩ kũruta no hinya no rĩu rĩ nĩ easier gwĩka atĩa gũtũma mũrimũ ũyũ wage gwĩka atĩa kũingĩra mwĩrĩ rĩa wega ika marĩa mangĩ ithuĩ tũkũgirĩrĩria atĩa ũguo nĩ ũhoro mwega ona nĩ ũndũ wa summit ĩyo gũkorwo gũkũ nĩ ndaiguire nginya rĩndiũ ingĩ makĩũria maũndũ maya rĩ marathiĩ atĩa waigua andũ arĩa marahũra thimũ ũkaigua nginya ũkeiguĩra tha kana ũkaigua gũtheka maũndũ nĩ maya merĩ tondũ karigwo atĩrĩrĩ nĩthuĩ tũrarĩrĩrio maũndũ maya na tũtimoĩ kĩũngano gĩkĩ gĩothe gĩ Kenya no andũ matiramenya ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere na nĩkĩo twĩ haha na nĩkĩo ithuĩ twĩtagwo we don't have time wĩra witũ ũkoragwo wĩ gũthomithia andũ na gũthi tũkĩhunjagia ũhoro ũyũ atĩ riũa nĩ mogarũrũku ma rĩera mekuo na nĩ niĩ nawe tũgwĩka atĩa tũkuoya ikinya nĩguo na nĩkĩo ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthomithanio tuoete ikinya rĩrĩ ithuĩ rĩu ta we don't have time thĩ yothe climate awareness everywhere ũrĩa kwĩragwo public awareness rĩu na ithuĩ nĩ climate awareness mogarũrũku tũthomithie andũ nĩgetha mamenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere asante sana koguo maũndũ marĩa ithuĩ tũrona magĩkĩka makagũtũkenia ithuĩ no ithuĩ twĩtwarĩte hau na nĩ aririe ciugo cia Wangari Maathai njamba yarĩ ho na nĩ inyuĩ mũkinyũkithĩtio wega makinya-inĩ mau ona ndĩreciria harĩa andũ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere ta inyuĩ na ti atĩ nĩ kũmũgathĩrĩria nĩ ũrĩa kũrĩ tondũ nĩ tũmuonete mũhari-inĩ wa mbere recently ndĩronire mũgĩ-participate ũhoro wĩgiĩ o maũndũ ma rĩera kũrĩa mwena wa mũrakĩrĩ ndinamenya mũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũ-participate kũrĩa mwena wa ĩgakorwo Dubai ĩno ya COP28 kuma November 30th kinya kindu mweri 12 December nĩ mũgambo thĩ yothe ĩrenda gwĩtĩka no ningĩ ndĩretĩka na njĩra njega tondũ ngari ici tũrahũthĩra maguta fuels nĩcio imwe ira cost gũcenjio wa rĩera koguo nĩ bara nene mũno between gũcenjia na kwaga gũcenjia no ndiũ Kenya tũiyũkagia maũndũ harĩ mũndũ ũranjĩra no nĩ mũrata ndagakĩhũrwo mbara aranjĩraga kana kwaiye gũkorwo climate change revolution ĩno yũkĩte nĩ cartels ciĩho nĩgetha rĩu tũbani maguta maguta mathiĩte igũrũ mũno to introduce solar panels kahora tũthiĩ ũguo green energy yes ngari cia thitima nĩ iroka na marĩa no ti cartel na ingĩkorwo nĩ cartel njega yes ũtũragwo ũrĩa ya gĩtheri ta ithuĩ mbarĩ ya Gĩkũyũ nĩguo twĩkaga mũno he irio iria no ũngĩgĩcenjia no cenjie rĩngĩ tũkwĩrĩria nyeni mũno ũrĩa maboga mũno nĩmegũteithia mwĩrĩ waku I think angĩkorwo tũgũcenjia kwa wega rĩ nĩ kaba tũngĩgĩcenjia tũcenjetie
ni turerwo ni andu aria mukirutithanagia wira mari thiini wa kwa new department cianyu aya ni the weatherman uyu ratwira ati mweri ukite wa 10 ni gukona mbura ya miunikango ya El Nino nete murona tubatie gwika twiharirie na no hakorwo hena kihangi kombura ino igoka mai mau matwanange manange irio morire thi twekuhanda miti twage tukaina kiugo ng'athi atia mundu gwitwo Peter Patrick sorry. Okay, El Nino ni manitangathitwo na to meteorological department ya Kenya. Nyathi ikini cirorete tondu makirora weather pattern uria rathi na mbere na makona equatorial part. Equatorial part ni mabũrũri ma East Africa niyo meko affectwo ni this El Nino. Ni iroka no riu ni ndirakena kuona Kiambu county gitu mabitie gutheria mitaro ni marathambathambia no matirata drainage magakigira haha iguru akoro ndio kireko uguo gwito ndi okikuriga Kiambu ndio ni maraoya cia kacia nikata kwa gikokiu na ithiki kinya ku dispose mara dispose kuria kwagirire. Okay, El Nino to Kiambu kuhutia Kenya ngima kana East Africa region. Yes. Ni twaguo kwihariria account ici ingi cihari yundu wa mbere ma counties ingenda gutake advantage ya weatherman magerie ku protect mai ni maingi meguka reke mai ma matikorire ni utafururi wa Israel ni kuraga no gutura ata gukure hithu tukoragwo na two seasons of rains no mbura yao ni mahota ku harvest mai na njira nene muno koguo ni ngira ona ti counties no irahutio tungienda thirikari nene igerie kumenya uria ku harness mai maya tondu after El Nino gukaningi kindu gitagwo La Nina riu riu mathina mai tabarira yoka koguo it's good at least as a country we prepare mirimu no ireho ni El Nino ta malaria regions iria citangathagwo ni cigia murimu wa malaria muno Mombasa Kisumu ni magi gukomena that kind of preparedness na ti andu aitu ni a Kenya. El Nino tutingimita ati ni long term ya maundu megi ugaruruku wa riera but it cause kana ni short term no ni ukona effect nene koguo uria tungiuga tuke no hoti tugie twikayo na no ginya tukae onawe mwenyewe we urathikire we muthikiririo uri hari uri make sure ati ni wahota either ku harvest mega kuma na El Nino na keep protect. Okay. Gwitwo director Patrick tuliria kuma mwena wa tabarira ni aria wera na ni mendikinya kuri county government na kiuria gia kuriri new entirely koragwo hoye climate change mugaruku maria magire honirira maundu tamari wa tutariria uria tungifanga ni hari handu mu participate aga hakinya ni ta guteithiriria county the counties hakinya ni horo wigi ucenjia wa riera riu ona to kuruhanagio climate summit ni uronaga kuria KICC mabũrũri matiganite magagiuka honge ta inyuĩ ni mugukuhanio kana ni hotia ni kuga ni hana ni maugaga king'ang'ainĩ ni tukurutithania wira na honge ingi iria cikoretwo mihari-inĩ ya mbere which we know very well we don't have time ikoretwo muhari-inĩ wa mbere but in reality ni mokaga makauga tuteithĩrĩrie haha counties like for example county ya Kiambu tukorwo twi muhari wa mbere ndungithi na mbere thini wa Kiambu tutari involved ona tari ni gwatwikire no nginya kugie na climate actions kuma kuria thibiu counties tuthite tugathi nginya the wards kwina representative na tugakona representative waitwa ku mishemanio giko twiku niki nigetha tuhote gutara andu aya na tumenye the correct actions iri irathi na mbere o ndumwe tukimenyaga tondu ndume na solutions by the way uhoro wa riera na gucenjia gucoka na haria twari mbere ri there are so many solutions nginya from individuals riu ici ciothe ri tuthiaga mukaigua uyu eno ndwareka uyu eno ndwareka ni mukugia na kahinda kau gakwira county we have this solution uyu ni areko na kaundu gaka ri agikorwo ge Kiambu ri no ka guru
ni ringi Murang'a county ona umathina ki na mbere kwina mundu thurite kindu kina na county cigakorwo cigikatia cikimenya ni tutwikite involved ni tucerete county nyingi muno kwanza in Kenya. January February twari Kisumu tugithi ginya Homa Bay kuguothe. We are involved everywhere. Okay. And I thank the counties for that. Tondu ni mageragia gukinyirira andu aria mararuta wira uyu muno na nigetha mahote onao guthomithia andu ao aria kureka atia kurathie na mbere ni matwe muhari wa mbere na tugaicokia ngatho ni uko twi recognized ni undu wa wira uria turaruta. Okay. Yes. Okay, thank you. Rekia to involved muno maundu-ini macio. Yes. Na discussions igithie na mbere. Turakorwo twi muhari wa mbere ni tukoria atiriri na inyuire murona atia kana guguthia atia. Haya, thiini wa solutions iria sti thiini wa thiri. What can we buy from outside or what can we borrow kuma bururi ungi wanja nigetha yuki atia ituteithie. Yeah. Okay, asante sana. Na ndigwaga mathina maria turagerera gwa kahinda gaka tuta Kenya aria mararagia kuma mabururi ma nanja na very developed countries onio matucungiriirie mathina maya maroka kwaria no ona makiaragia ri mathina nio matureheire in terms of industrialization ukona riu uria thina uria turaigua kana turahitukira tuta bururi wa Kenya ti mathina mo maitu ithu enyewe ni mabururi maya manene ndika no anyita concept yo ndio kindu kiria yumiragia muno hindi yo ya summit no tukimurikaga summit yo no wega turore ni ati ithu tungika twita bururi wa Kenya kurenga miti ni njiguite horo wigi shamba system na ndiki uria tungigioka hakinya ni horo wigi guikarania na maria maturigiceirie. Okay, thank you nima. Thina munene tuga umite global north ni twaheirwo kinya mahitwo ni kuri global north. Okay. Kuri global south na north riu ni north ni ta America, Europe yothe, China icio cito global north. Na yo global south na ni ithu twemita kindu kire especially ti Kenya, Africa theri twemitaga 3%. Makiemiti ringi 97%. What do you mean? Mera kogo no ni kuga the kinya ngui ici twikirite ici no ihundirite emissions iria ira cungiriria maundu ma climate. Marikia kuhuthira maundu mothe maikagira guku bururi wa Africa riu tiga Kenya ithu ni tuteithagia muno ringi mitiria twinayo maria tureka at least kurwa na thina wa global na still tikumagathiri na tikumenda rimwe ni maraenda gutuhuthira na thiini wa summit yari guku Africa ni mageragia kurehe makiri nacio tutikuga na icio ni mbeca no ici mena cio rimwe ni marageria kuhana tari new colonization. No na yes ithu tumuhuthire twikio na twikio no inyui ni new still mukomri affected no na taru na kikomano gikirari guku Nairobi no jari ugunya no kari gukihura ndirakihura. Majority of those western countries ni marageragia na njira cio tumagihota uria magi take over that summit na magira take over ni megutuhe mbeca tutikurega mbeca tondurigi twina mathina mana maria magi no rimwe na nikio tu hau tuta mugambo nitwagirwo ku avoid macio ni uri horo wa saba system kana miti urengagi wa miti. Yes. Mugathe witu ahitukia biri iyo ithu ni twanegenire ona twamwandikire uguo weka no koni undu mwega weka no hiu na wika na njira iria yagiriire. You see? Yes. Kwabitie gukero kuri maguo na kwarimu thiini wa saba system kwarimu ukahadagwo irio no arimi ano marite magamiti ucio wokite na deputy president idea ikire hinegene muno inwegi ya gutema miti immediately riria banio ya sejirio within the 2 days mitire atemeto bururi witu ni miti mingi muno still nayo ni twanegenie tugiga so gutie gukorwo kwaguo gwikwo ABCD kana kugia na commission kana system ili kugaidi undu ucio na minister bitu wa environment Madam Tuya ni agedirie twa jaza public commissions ili marafuatirira and I hope after kubanu I think no kugie na system jega kwata gutu guide issues. Okay, asante.
sana nä thengio tå thiä na mbere må no gå thoma å horo uma haha kå na Muthenya Wa Wambugu ngathäti-inä ya The Daily Nation nä feature ĩho ĩrauga atĩrĩ Duos Green Solution pitch that climate summit insurance professional executives were able to showcase how nature-based solutions can help communities and business to adapt the changing climate. Ndionekire ihinda rĩega rĩa kũrehe mũndũ ondona gakinya andũ marathiĩ na tũmeko president akĩrĩ na gakari hau kaigana nding'oing'o no ndikĩo kana kũhũthĩra up to date na hakirehe controversy toguga kaumagarĩtio nĩ mĩraũ ĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gakari kau nĩ president no arĩa marakĩmũ escort makĩrĩ ona makari manene te mwagĩũka nayo ũndũ ũgĩtũma Kenya twagĩũka na ĩrĩa at least hybrid yanyu nĩ rekoria nĩ climate friendly no rĩrĩ nĩ kwarĩ chance ya gũ-showcase maũndũ maya no sustainability nĩyo rĩngĩ ĩngĩkĩaga ũngiuga atĩa mũndũ gwĩtwo Tabi ũhoro wĩgiĩ nĩ tuonire ũthundũri harĩa andũ mokaga na meko icio nĩ friendly andũ magoka na ũthundũri ũtiganĩte nĩ ndonaga indo icio ciothe innovations ciarĩ igũrũ but now sustainability nĩ kũrehe thĩna kana kũci-adapt kwĩna anja cia maũndũ maya mothe tũngiuga nĩ gũcokia ũmũthĩ we stop marĩa moru tũreka anja ciĩkuo tũrauga anja tũraiga atĩ nĩ solutions tondũ nĩ tũrauga twambe the first one the nature based solution nĩ kũhanda mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩkoragwo the first one nĩ mũrĩ na target mwĩna goal like we don't have time mena target na target yanyu goal twauga kũhanda mĩtĩ is it part of it's part of kiria mũrarongoreria kira tũrarongoreria okay. all over the world tũrutaga Kenya na all over the world tondũ twina platform ĩyo tũtũmĩtaga we don't have time mwĩroreri nyambe njari ũhoro wayo nĩgetha amenye ũrĩa twĩkaga yes ĩkoragwo twĩ Play Store nĩ kũ download we don't have time wa download ũtuĩke one of us tondũ rĩu ĩkoragwo nĩ tugaga atĩrĩrĩ we don't have time it's a social media platform review for climate change and it's the largest in the whole world so all the solutions mwĩrori waingĩra hau ũrĩonaga anja icio iria ciothe twĩnacio solutions innovation na kuma Kenya tuta icio ciarehagwo Kenya rĩu Kenya ni part of the solution no kwĩna ingĩ nyingĩ mũno from all over the world na nikio mwĩre oreri angĩyũria atĩrĩrĩ na tondũ twĩna anja ici ciothe kĩgiria ũguo roria kĩgiria gĩa gũcioya turute wĩra nacio nĩ kĩrĩkũ na rĩu hau nĩho tũrĩ twĩna solutions ona noguo kwĩrwo even in the summit ona ĩrĩa New York twĩna solutions na ũrĩa ũkũrĩtie kwani na cartels nĩguo kũrakorwo kwĩna yeretwo greenwashing arĩa marauga atĩrĩrĩ no korwo maũndũ maya rĩ ti mama nĩ kũrĩa mareka atĩ andũ marenda kũrĩra tume from the fuels tũthiĩ gwĩkĩ solar and the others na rĩu gwakinya hau rĩ andũ nĩ marorĩra hau gatagatĩ-inĩ na andũ aingĩ no morĩre tondũ no marigwo atĩrĩ kana nĩ moguo marauga no tũkera mwĩroreri ona we ũkĩrorera na maitho maku na marĩa ũrona makĩthiĩ na mbere nĩ ũramenya si greenwashing na si cartels aikora riũa nĩ rĩrahiũha nĩ rĩreka atĩa nĩ ihiũ angĩkorwo mbura nĩ raura excess nĩ rĩreka atĩa nĩ raura no keyonera au atirĩ handũ katero ĩrokĩra ũguo tũkauga atĩrĩrĩ first of all mwĩroreri tũrakwĩhoya wambe ũingĩre platform-inĩ itũ nginya Facebook LinkedIn twĩ kila mahali nĩgetha one maũndũ marĩa tũreka atĩa na marĩa Play Store githeti ĩrĩa ya kũdownload koguo mwĩna application we have an application ĩrĩa we don't have time aka download akerorera maũndũ maya mothe I know you are a member and thank you nĩ thengio mũno nĩ thengio mũno in membership in membership na nĩ ũkuona o mũthenya kwĩna ũthundũri ũrathiĩ na mbere wa kuga solar tarĩu kũrarĩ ũhoro wa ngari cia thitima na kwĩna kambuni icio yete ngari cia thitima like the super metro nĩ igũrũ mũno na kwĩna taxi ingĩ irahũthĩka ũhoro wa ngari cia thitima no kũroragio atĩrĩrĩ tũkĩarĩria ũhoro wa ũthundũri ngari cia thitima nĩ iroka Ora to charge thimũ rĩngĩ gathira mwaki within 3 hours then what happens uthundũri uthiĩte na mbere ugathiĩ na mbere ĩgachanjĩrwo ĩrachanjĩrwo kwĩna stations kũrĩa ũgũchanjwo na buruburu nĩ ndonire nĩ maiga so uthundũri ũrathiĩ na mbere na thira atĩrĩrĩ atĩ higa rĩu nĩ rachanjwo within maybe 10 minutes rĩgakorwo nĩ rĩachanjwo na ngari ĩyo ĩgathiĩ rĩngĩ 3 days so tene irathiaga maybe 6 hours rĩu irathiĩ 3 days
ogo turathi na mbere na uthunduri urathi na mbere gwatuika ninge nginya Kenya kwina ni ndona kwina nuclear plant ni undu wa renewable energy renewable energy irauga atia turauma kuria kwi fuels tukiuganita petrol diesel mawiro macio mothe nimo tondu ria wahuthira no marehaga those combustions ni monaga yaruta kiona we hakuhi na ngari yaku no iguaga ai kamunungo kau tikega ricio ciothe no ngihuthira ngari ya thitima ni ukuigua. First of all ikoragwo ikirite muno ndiri-inegene na gutire munungo ekuruta no wage ukorwo kiona munungo but those particles ria twekaga biology ni tweragwo there are so many particles na ni cio ithite iguru igekira muringiti uria uragiria riua na exchange ile atmosphere thina mbere uria gwikite atia kwagirire ozone layer depletion na ni twiguite biology turia nini muno ati ozone layer ni maundu twari yes ni maundu tui ndona atario kigerania ndererwa kario guthoma kiria story book why index maria tutahutiraga maya ni maundu marakinyanira thaa ici uria tweragwo ati ozone layer is getting depleted hindi no ngiorire ra deplete githie kundu ngiamenyire thaa ici niguo turamenya ya depletaga yo kabika atia gutu affect tukeyuria atiriri ni turona macio magithi na mbere thaa ici ta wiyurie 10 years riwa rigakorwo rihana angikorwo tutigutiga macio tureka atia tureka ni ma solutions ciekuo oko ni ngari citu no nginya icenjio tondu twiragwo emissions taru ndakwira tuma Kiambu gitu gutire ngari nyingi ona tuti uhoro wa traffic jam twakinya guko Nairobi ri cihurite o meaning at the end of the day ni ndi Kiambu ndina fresh air niguo wewe guko tauni nduramenya no rira riri urahuya rihurite particles na ni njuru tondu nikio uraigwa nginya mirimu ithia ingihite ukaigwa deformities nginya ukarigwo kureka atia kurathi uguo mwiroreri niguo turamwihoya ingira thini wa platform itu mundu athomaga maundu maingi ona ni ndioi maria thomete hau on a daily basis ni maingi muno na njuge ona uthunduri urathi na mbere in the universities all over the world nirona maundu maingi muno marahappen kiuria ni atiriri otoguo my director kuragi aja ciku are we willing gucenjia tondu uhoro wa maguta ni uhoro munene it's a very big debate and a very big economy when it comes to fuels na ucio ni irahana we are buying our time na gukariga atiriri haya ni tuga mutige kwenja maguta no ni tuge ta UAE ta ku COP28 irathi acio ni ma producer maguta maria maingi muno ni makuigua ni megwitikira gucenjia hau riu niho turi tondu maga gucenjia we are buying time and the more you buy time watuika ati uria tugire uhoro wa murimu ucio rathi wingirite mwiri completely hindi gakinya mo ni gucoka haria waumire ni tuge twiragwa ati take care of for example diabetes lego ni kuria rira kaingira mwiri no ngayumaga ndiu ikaroga ati ni kumi manage no ndirona ta mangicenjia ringi na no tuteithie bona director tondu kindu sustainability ya kindu thoko gi sustainable ni supply na demand riu ona UAE mangikomena na supply na ithu tutiramahe demand tutiragura marenda gutwenderia maguta no ithu tuthiete na solar ini nona ni makwaga thoko okay uguo niguo turageria kuhinyiriria but especially this debate ya COP28 the activist na no nginya twari uria kuri na muliko kwanja twekuo kumarangira ko ni makarangika especially debate iria iho thais ni baro uru kuite cartel kwina bara eji ya maguta na aria matari eji ya maguta tweragwa atiriri kana ndikutika ngurikano kana ruwega tweragwa atiriri thiini wa mutitu wa wanyama githaka ndungitua aria mariaga mburi anene na leo matua nene makarehe either debate kana bill cigitagwo rigi ni kwari bill thini wa mutitu ucio uria mekuhinyiriria mburi nigetha mahote guciria riu haria turi inda riri ithuĩ tukiuga ithuĩ mburi turaheire bururi ucio wa EU kana Dubai marita miruthi koguo rubari iria iho nene muno ona Africa Summit irari guko marageria uria megutori andu a greenwash koguo na ithuĩ at least mwathi tuni agatuhe muruthi ukiriane na muruthi niguo no ni bara itagwi kiria ngenirie nake tabitha ugire atiriri
hari mogaruruku mati undu kuhanika no mothe na hindu akoragia nguririkanaga thimu riria ciokire ciari cia menyuge igioka face igioka ona TBT kabica kangi kerega gutumwo gatuthimu tu ukona gwitukirie ndira tuigana mugigakinya smart tumutorora taru ono tu wa maundu makiremiti wambia twari na 2015 Paris Agreement o irora irariririo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mwaka wa 2023 ndio nita mĩaka 8 kana 7 mithiru ni kwari goals cia setirwo ada mugathe witũ Mwai wa Kibaki ugituika by 2030 Kenya ni tugakorwo twikite ono na tuithwe thingima ni aigirio guo koguo riwa ni rihiuhite na miruri ya riwa no ikuhiuha mathina marira no meguka tutiraiga matiguka no ni kuri goals itigakire by 2030 no twarora uria kurathi 2030 ni per country kana ni per Africa kana per world thingima rigi ta UK makiuga by 2035 tutigakona ngari cia maguta tugakona ngari cia thitima kundu kungi makiuga tugekaga ono mabũrũri maitu ma guku Kenya citagwo SDG SDG iko number 1 and number 17 17 partners tainywele muri partner itu kwa media muri partner akureka kiriti kana society kana the community emenye maugaruruku makamathina maria mara affect community so that's SDG 17 koni ku Africa kwali equitability tukuhanda miti ni tugwika no by 2030 no warora ali taru forest cover itu by hidio ri ali 10% irathira ikuruka irakinya 7 kuningine hindi turabia so you see 10%. Yeah, 10. Uthita fulita ku Sweden ke kudigito kiumite kume na ni jerete fuluri ucio ukora fuluri ni green ona igua wikaku ona taina ma stress magaithira tondu rira niri niriega na riu unfortunately na guku kuria kuhana riu Sweden iyo ni gwaitonga tukihuthira quotes tondu kithina guku miena ya Karen ri na ni wona Kenya kwina restriction iyo gakirigwo tumaheteka equitability ni yotari tu okikaunti cito national diversity yo tukuge hadu bimitire gihadu kigihadu turuka tuweke hadu Madera ni kwagirirwo umutire bethamani kana andu a climate makateithire mitire kwa gugaru ni miga ni miti ya gutura na still thaisio na tutirega tuhande miti just kuhanda miti turego na tuhande miti ya matunda leo matunda macio o mutu cidia mwana masukuru maitu twina community outreach nyingi muno sigiota kuhanda miti in one way or the Kenya that achieve thank you no the tempted go ria musho ari dare nire dare yes ya korana cia githaka dare ga tu dare tete mwana kamiro murukaga ndigetaga biru kana goe kana twari tugiru dalika no ni itunda ria tene gukania handite tete mwa ndiraririire matomoko ireko white thini itunda ru no ria ri sama matuire ko mitite yo murauga kule yathi ni tuhande mitite ni guteithia generation ciguka hii mutu uri kuhanda umuthi we no uhande umuthi no ndwirucio teithia na mundu othe witira gitu we don't have time to handa muthi ndaigua kiwe na miaka iri maji muthi wa handa ithu tuhanda through trees for there Kenya so far ni tu uhotete ukona members 36,000 kugoli tuhadite miti give 36 36,000 countrywide hau ni hega muno yeni ndi member na ninjikagerio emails muno murikio muno kwaria gwikia emails na ni wega mundu akamenya uria guikaire tugiuka mwana waku tabi ndaigwa director taririo ria muhandite miti ngiricio 30 urutaga ku mbegu research mukanyitanira na andu ni mathukuru-ini kana ni muingi no gwakwa no muke hau nja muhande na birenda
kana nä må kå njä ra må thoni haku nä habatie mä tä gå thiaga atä a mä handä ä no ya mä tä gucio miti tore onire tuhandite ni more than 36,000 ni andu aria mahotete kuingira in our platform nduthu nyitanagira na mathukuru community hindi ciothe kuria guothe kurathio tukoragwo tariu just the other day twathire kwa jeshi barracks tukihanda miti universities hindi ciothe tugithomithia miti ya kuhanda so it is uncountable tondu tukumathomithia tucoke twike tuhande miti no turaruta gwa KFS Kenya Forest ni tukoragwo na partnership tondu turugire solution ici ciothe ri ndingihota gusolve undu uyu it is partnerships ngoka kwi Muthigi TV ngamera twenda guthomithia andu ni ndi wiki ri it is very hard for me kwariria mundu mumwe no we urakinyira andu aingi riyo ni opata horosho mundu uma na kuhanda muti akamenya ati ndingi tugiuga atia iga no hande muti kana no njage kuhanda umuthi ni agia na riri reke hande umuthi ti rucio let me do it now nima mbura ya urari reke ngure he mundu tari na idea atiriri no hande miti riu ni gana gukorwo nducio ni mwega reke ya mbura no ndikorire reke twike ati tuhande miti riu ni twikaga twathomithia tukahanda miti Kenya Forest na maka iria turenda trees for future ni not a window time no washo memo na wa tuga regenerative farming marathomithia andu uhoro wa no ta tiri uturi magana tondu nimo megi mashangite garuku ari urimi uria twina no nginya ugaruruke twahuthirire fertilizer no product ya fuel ya petroleum ya ikihejia tiri ta icio ngihanda utari na fertilizer ndugigetha kindu trees for future mokaga magakuonia meke ambu homa bi murarutithania wira nao riu mokaga makamuonia uria muguthondeka tiri wanyu ucoke haria wake utige kuhuthira fertilizer they are doing an amazing job ati nigukuonia tiri waku ni muhiju muno na ndungihanda utari na fertilizer no irathi na mbere na gwika tena guthukia ikahejia tiri na riria mbura yaura fertilizer no yathi kuria njui-ini citu ningi ni yathukia mai tari ndironaga makirwo mebange muno arimi aria mena migunda eno minoru itobure no guke hati ono gucio de tware gicua-ini na riu ni na watwara gicua-ini umenye waingira ki iria no ingira iria-ini ri thamaki iria cikuria cininagiro riera maundu maya marira makoragwo magucanitie kila mahali tondu turariria uhoro wa thi no ria yombirwo tuge tawe uguo mwiri waku hana wina njuiri wina maitho wina moko wina ndwara kiga kimwe kingehera wiguaga utari ona rimwe ungiigua temperature yaku yathi na degree imwe iguru wiguaga mwiri ucio timwega uguo naguo ni yothi hana aturia yombirwo yagirwo ni gwikara atia uguo itari kaundu kararuta rutwo kana kareka atia karongererwo so tukauga regenerative farming uria muri ekurima ati arime na fertilizer no ireto organic maundu ma fertilizer na gutika kuhuthira ki fertilizer no na nokio turauga ni maundu maingi muno tukubatara gucenjia urimi-ini witu ngari-ini citu mikiri-ini itu ya maundu like uria tuteaga waste tariu ukoraga ciothe tutukanirie no thibitari ni ndondire ni macenjirie ukithima thibitari ni ukuona there's a dustbin for this okorwo ni surgical organic uguo niguo kwagirire nigetha nani okorwo daily cycle ni amenyaga riu hau niho turi na nikio twiho tuthomithie ki andu ni wira munene ukurutwo kia melon ndugikio haria rikia cia reke ngwire ino bara nikio turuga ni nditu ni nditu no nginya turue we cannot give up wira mwego na inyu hau mukinyete tutingikwa ngoro ati tondu ka impact kari orekanika nini wangare mathai yaugire ati hummingbird yakuaga tumai ikithia kuhoria forest andu ha gwikara utegwika undu ri do that something small ikakauka nini we be the hummingbird na gwe turauga ati okorwo ni waste itu no nginya tumere uria turimiteaga okorwo ni ngari citu tumenye uria tukuhuthira okorwo ni migunda itu tumenye uria tukurima okorwo ni giko kiria turateriera-ini turagite atia yes ni tugute no kiambe gicungwo na githondekwo waste tutingiaga gute tari kurerwa andu ni ahutu na ungiona statistics iria ciugaga na researchers iria mathomaga ati Kenya andu ni marakua ni ng'aragu no in the whole world irio iria itea nginyo nawe no umake ati ni irio cingioyo kana andu manage turari horo wa sustainability kindi kuria urahuthira indo kihuthire in the right way okorwo ni irio ndutige kuruga excess ruga iria ciagirire nigetha ukaria ucio gatiga gwika ati gute we are talking about sustainability angikorwo ni kurima ndirari mari
nĩ meirio iria ciagĩrĩire akorwo nĩ maĩ ndĩrahuthira ri huthire maĩ maria magĩrĩire you know tondu resources itagwo atĩ na Gĩkũyũ maĩ nĩ ta resource nĩguo indo iria cia bata mũtũrĩre-inĩ mũtũrĩre-inĩ maĩ rĩ tuge nĩ ta rũĩ turerwo andũ population irathi ingĩhĩte kwĩ hĩndĩ ũgoka okorwo nĩ irima assuming nĩ irima ona tuge nĩ irio turarĩaga turaruga na thaburia yake ya biro na tukaruga irio cia andũ rĩu turiruga irio cia andũ kĩ 20 tuthi turuga indo cia andũ kĩ ate irio ici ciriumaga ku andũ nĩ marĩhũnaga rĩu macio nĩmo mararĩrĩria so we must take care of what we are doing now nigetha kaundu karia tugeka na njira tumenyereire fiu ni undu wa rucio nima thengi muno tutikire na ndagika nyingi koguo twina ndagika igiri uguo tukirikiriria na nigetha tukorwo tukiingira thaini ria thaitha tutungiuga atia tukirikiriria nicio ni tugwethana mathaa nimo makundera muno ndu wa itumi nyingi okay ni twakena tugekanya kau katuruga coro ucio wira mukiriria kana mutwirorere be part of us. Asante. Shokero uria tufatie gwika nigetha turuwe bari. No uthie na Play Store wete gikundi gita we don't have time for social media Instagram, Facebook, LinkedIn kana neo Play Store. No ugote ku download we don't have time. Ba download nu call party itu na nitukuhata mutini undu wako. Apart na macio we don't have time to work with 3 pillars. To sita climate review na neo climate love climate one, climate idea. Tashokera ringi. Tuwakaga na 3 pillars. Sitago climate reviews. Okay. One of them is climate love. Second one is climate one. Na third one is climate idea. Climate love aria mekaga mawega tumeraga mathina mbere gwika. Okonia hadi ya miti aria mararua na bara icigi kiri tumaheaga love. Activist guku taru fruit twakene tuli Elizabeth wa Ruti Anita Soina na Igaguriro okoni ureka wega tukirathi na mbere kawega climate one twanata mathondeka plastics acio maguta na ndwangi tugano rito nene ona twiteire ingituru waririria makiri nimuguka karibu kwina effect nyingi riu acio no tumeraga tigai gwika maundu me ukai ona koni cuba cia soda iria ciari cia tene ni plastic tona igurite oroba mugithondeka cuba ikunyuo tare makinyuaga soda kana gatubia ri uyu na cuba ni anyua nayo taska kana kiria gukinyua ningi rucio cuba ni gucoka ugu ni recyclable ikahuthika climate idea no ukona kukwanyu ringi wira ikipia no uturie ni mitiri kumugihanda kukwanyu mungimiona atia mungihota gutu contact ni tukota kumutetheria na nitwendaga ikundi tukaingirana nacio tondu bare no tito uguo my fellow colleague twika kanyoni kau kahoririe mutitu witu ni muhiu ni ihinda ria kuhoria mbura ni we ni roka tuhana nuhu itino kuga turaiga woi mutierire mutino mukira thabira mbura ni roka ole uri wa gutuigwa ri niwe muthikiriria ndiguo wow ongereka njega yo ndihuthagira tuhana nuhu nima kwira andu maria maroka thengi muno bona director twakena ni tugwethana ni tondu bare no tito na njiguire twi number 17 haria ha media 1 to 17 haku partner nigetha uria murekana ithu tukauga na tukera andu asante sana tukirikiriria madam Tabitha ni hakwa no njugire no wega muno muthikiriria ni undu wa gututhikiriria na riu nawe utwike muhuhicoro ringi uguo waigua ri he mundu utanaigua thina mbere na kumutariria thina mbere na kumwira uria twagirwo ni gukorwo tugikatia tugika itikira gukorwo wi kanyoni kau turauga ga kuhoria no tiga gwikatia ga kwirorera na reke ngwire tugeria ngatho ona matuko magoka generation igoka ciana igoka uria twiragwo ati ni ugakorwo na ciana na njiarwa ni magakena muno uria twaririire rucio rwao na tukimeciria muno makiria uguo tunyitanira ithuothe we nyite ucio ngi na ni nyite ucio ngi guoko na bare no ni gutwika huthu niguo asante sana mugo wabici ni Kiambu twithika kuria Johana Center 4th floor ukiukathika ono ende gutucerera ni twakunyita ugeni ukaitwariririe maya mothe angikorwo wina solution kana wina undu thundurite ungienda gutwira uko utucerere ni twamwelcome inyuothe thank you muno asante sana na ithuĩ twakena ino ni ndereti imwe tugũkoragwo nacio tondu
nima riwa riu ongeko we ndurarigwa ni ndirariguire riari tuka ni Friday ni hari ria njinire we ndetha kiruru handu ingi ukaga riu it is that serious tondu riwa ni ria kanire uretha hari ungi rona gwetha kiruru ukaga to gutire miti ni twatemangire yothe no ni ngatho muno tugwethana na inyue tugicokie miti te ndaigwo kiuga meiri anga mitomoka iyo yothe ngatho muno makiria tumana Patrick Kiarie uyu niwe director wa We Don't Have Time uko bururi-ini wa Kenya mari muhari-ini wa mbere climate na maria maturigicirie ningi tumana coordinator wa We Don't Have Time Tabitha Kimani. Asanteni sana guku ni mucii mugiukioro ringi asante sana na ruguma itharire muthenya wa Wednesday tukoragwo tukirungamishie tuguko tukirugamia ngahiha kana kuhorahoria mwaki wa ngahiha thiini wa ihiko conflict resolution tukona Pastor Mary wa CFF kuma kuria Juja Farm thutha wa kahinda gatakire kuraihu. Karibuni sana thiini wa tabarira ino kuza business nayo ni ndirakuririkania ati we mwiroreri witu twina besha twina ithaa rimwe na nigetha ngongi gutungia besha icio hari muhotani uria gukorwo kihotana ciringi 100 urafati gukorwo gika urathi thiini wa M-Pesa yaku kana sim kit tool tabi ni atwira thimu kuria twaumire no kuraihu koguo kari thimu karia rahuthira kau niko fati gukorwo gika thaa ici uthie hari ha M-Pesa wigire lipa na M-Pesa ugwikira pay bill 825454 nayo account wekira kiugo muthingi wekira ciringi ciaku 20 guthigana weka draw wekira uthake makiria mari the more you play the more you get a chance ya kwihotanira mbeca ici tabarira Igaguriro na muthenya wa Friday ni tukiongagirira mbeca ici koguo muthenya wa muthi ni 100 ria gukorwo ni riaku ithue tutiendithagiriria mundu oro wothe system ya gucagura we niwe muhotani koguo no korwo ukirire na kuguru kwa munyaka geria ndukahitukwo ni gukongianirira ringi tugicokereria na rigwa kahinda kanyumagaria geni akwa no ni gukongicokereria njetago Muthoni wa Wambugu Nyarari ni thaa 3 ikahitukia ndagika 5 cia rucini.